Atia. As long as you love me. Asante sana. Tuina DJ mwenyewe witagwa the giant himself. Yeah, na ametoa makucha. Kwa ile kidogo kitu na kidweli. Kitu. Kikapu. Ametoa makucha kwa kikapu. Yes. Anajitahidi sana. Yes. Ndio aweze kutupeleka na zile mangoma za kitambo pale. Kirinarieng. Asidika ni UB40 ka. Sasa usio Westlife. On Westlife. Yeah, Westlife. What is Dawa ni rasi menya. Yes. Wachoka kwanyu gecagia ndu maugaga atia. Ule gugu ndacanukia. Aria makui. Yes. Mwanake ndurathie uru. Tugaithagia kuu mitambo-ini. Ego makwiraga. Yes. No kageithia mancha imo. No magiguo twarithagia nduthi githura imatingitinanagira nawe. Ati kuanaga na nduthi githura. Yes. Na no igua maika ikara manjira atiriri. Oigua mundu akoria atiri wacoka na kuria. Yes. Gicagi. Ringi ugikua na nduthi gikiria. Gitoero. Akana waka midi tamu. Na gude igwetane marongororirio ratigeirwo ku. Ratigeirwo ku. No ni tondu makuigua guku ri. Wanakuheshimu bana. Na majira andu are Maasai mwaka mageithie. Exactly. Ona kwe magwitigirite. Ni magora guo. Kwe magwitigirite no uria meciria momera makamera atira. Hapana, mundu ucio no nginya either ni miti. Kana he mundu oi. Wa mu connectire. Kana he kindu mendirie akihakana. Akihakana gwa kameme. Akorwo ku people think by the way. Meciragia muno. And meciragia outside the box, of course. And when you are thinking outside the box, probability ni ati you make mistakes here and there. Otherwise ndire na uru onanie ndina tha wa Jesu onanie kuri aria uria makiuga amanya na kono ni uni mamenyerie tondu miake ni mingi muno ithe ndukuona ati athomire ri. Now the longest ni ria riu makijiguite kundu kuriku kameme ati muthuri ucio ambitie na kuina ambitie na kuina akiita sibo ambitika. Telling you. Maasai mo. Yes. Lewe itaga itha wa mburu. Yes. Daiga Shanta Wega. Ne kare ya mono. Shanta Wega. Ura kudade. Uge gotha. Gotha tena. Na walege. Alafu. Ithi nukura. Ira kuri andu by the way want to be associated with you. Yes. And na basically ni moe nduri kundu rathi. Mera abiuzi nathi. No. Ni moe nduri kundu rathi no gwi kundu we oni moe we ni moe kundu kundu rathi. No ni moe he kundu reka mareka atia. Marathi. Those guys will always use you as a stepping stone. Na magutigoha. O hau nikio njira andu ni wega muno ugaikaraga ukiroraga. Na guikaikia maitho here and there what is happening and ne ate andu marakuhuthira na njira hana te tondu ni kuri andu by the way me ukuhuthira uria kwagirie ni magari gwitaga tari we wanjirie ni uthiaga utuku ni uthia atuma gokona here and there ni kuri mundu gwitaga by the way na egetio ni murata waku no ndarari hawega yasa no ne ukwira thiuke we thiuke ni tukwaria thiuke ni tugwika atia ni tukwaria na njiguita haha ona andu ingi muno makiaria makiaria na uko social media ukaigua ati ni ndie njikagira ng'ania kina ngamwikira kina na riu ena thira wakwa na ndarenda kundiha ngoretwo ngimwitia riu nginya ngona wanirire mitambo-ini ma Facebook na njirire oko ndiko pull down post yo ndekundiha ati thie ngere mami ngaroga thitange. People who will take advantage of you gitoero na karetwa kau kana retwa riu ena rio thaici makuhuthire no you are worth ndio nimekuhota kuga nginya thoni-ini wakwa ri no you are worth twina gitoero wa kameme exactly no akinya ni ha marihire no you are worth it's good by the way warikia kumenya you are worth ndio era mundu atiriri fine I'm your friend no riu uguo ranjira hitukire ri ndingihitukira tondu ngiumira ni nyumiraga ngimenyaga atiriri ndaumira ni huthiraga na ndirabatara gucokia ndukuona niguo then warikia kumenya uguo ri then maundu maya korwo magiguikarira wega no ngituika ati wa kutumika ati kwa sababu kama wewe kijana mdogo unajipata kule kwa sherehe kila time gacoka twakugurira njohi ukari twacoka twakunengera ngiri igiri tukakwira wikire ngari maguta
ugwikora uria twekorire tuikarite hinda iraihu muno. Yes. Tuhana andu magwire weru-ini matari na compass. Ungigwa weru-ini utari na compass nduri kundu tangithii. Yes. Kaba ugwite weru-ini wina ki? Wina compass. Wina compass tondu ukumenya na guku ni north, guku ni rikuo riua rikaga atia? Rithuagira na guku ni those things. No ngituika ati mundu ari gukiragia mwina mundu ugwitwo giant haha no muri anake anini twina megutha mwina megutha ati thiuke ogoka mundu cia kuhio njohi tu na ringi okone gukurugitwo karia kamutura akuhio njohi tu acoka akuria kana ni uma na mundu akurihire nyumba ukome ona mera mundu atiriri we thi ugakingora hau hakwa ndukanagĩũke wĩ wiki kwire mundu ucio na nĩ kaigua mwaco kaigua mundu ucio igongona rĩu ekũrĩhĩtie mbeca cigana then he's talking about 2000 acoke akũrĩhĩre nyũmba ya 2000 koguo eventually waweka mathabu maku rĩ harĩ mũndũ ũcio no we ũraiga atĩ anga andũ anga ciathire ciaikũ no you are worth kijana no nginya wĩmenye rĩu ta ndĩragũcakaĩra mũno kĩreka ningĩ tondũ nĩ ũnjĩraga nĩ ũraima Naivasha na no ũgũka Gĩthũrai ũtukũ na ndiona ũgĩcenjia in terms of kĩ ndũranora Simon ndũrona improvement ndiĩ rĩgũrĩga no nderu ũtarenja kĩndũ kĩngĩ nyonete na mĩthiĩre ĩyo ngona nĩ wende kwaragĩria ti mũndũ ũngĩ ti mũthoni wende rahe ũhoro nĩndĩragũthikĩrĩria wega biũ atĩrĩrĩ ũgĩcoka kĩrango ũrĩa umĩte aca kũu ndingĩtĩkĩra kũu nakuo ndingĩtĩkĩra niĩ ndirona ũcenjetie tondũ ona burana ĩno ndĩrakĩona tana akana nĩ kerũ we kwanja ti nguo njerũ mũthoni ĩno nĩ nguo njerũ nĩ ũtoĩ nguo njerũ ĩndi ĩyo ti nguo njerũ atirĩ nguo njerũ hau kana nĩ kũiga ũraciga nĩ ũndũ wa kũikania nguo mbeca mbeca irakĩigwo ciake ndĩroko nĩ mbia ũraiga ndahota gũciga ngiuga atĩ nĩcige ngahigania oke ahurunje mundu ni oke na ciake nguo ĩno ti njerũ Simon nguo ĩno nĩ njerũ nguo njerũ ndĩkoragwo ya ndoguo nguo njerũ ndĩkoragwo ya ndoguo okorwo nĩ njerũ rĩ roca nĩ iria nyonaga mũndũ akuĩte ũguo ciĩkĩrĩtwo hanga akuĩte ũguo onayo no nguo njerũ gũtuĩkaga nĩ mũtumũro rĩu ndĩrahe ũhoro nĩgetha rĩrĩ tũgĩcemania rĩngĩ haha next year rĩ tondũ ndĩrona niĩ ũhana ũrĩa wahanaga Simon ndĩrakũhe na different tondũ wa rĩrĩ Simon hĩndĩ ĩngĩ twarĩ nawe haha rĩ Simon menye nĩ wanguaga ũkangũithia kĩrĩa na ithe rwangũithagia bypass warĩ na ngari tiakũhenia mũthikĩrĩria warĩ na ngari ona hĩndĩ ĩyo na ithe ndĩraigua nginya mũthoni araiga warĩ na ngari Simon ndwanjigaga bypass niĩ ndiakũigaga bypass hĩndĩ ĩyo twĩrĩganĩte na ya warĩ na matakaya Simon wanjigaga bypass no kuma agũra matakaya ona ũtagĩthambĩte kĩrĩa wĩteithie na nĩwamenya mbaithe ĩyo na gũthama rĩ gũthama mũndũ nĩ imaga second floor ũkaharũrũka first floor okaruka first floor Simon mũhuto iona kata mũtĩna njikare wĩteithie mwĩna njei mwĩna mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa giant you have to take life serious especially ona mathĩna marĩa mekuo rĩu thaa ici marĩa marĩ kuo tene ngaca ona mĩrimũ nĩ mĩingĩ tondũ nĩ kũrarĩ na covid ũngwĩra nyũmba hau wĩ wika raithi inso rĩu akũga gũkuĩra nyũmba ndĩ wiki rĩ ũkwĩra ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩ wabatara change we need o twacemania naye haha gĩtoero tũũke ũnjĩrage atĩ nguo ĩno nĩ njerũ na nĩndĩrona niĩ ndũngĩhenia nĩ mũtumũro wakwa wa kana ũguo ũngĩgua mũthoni aũregete rĩ gũtirĩ nĩ mũthoni angĩũka mwena wakwa ũkĩrega nĩkĩ mũndũ athiaga mwena ũrĩa angĩũrĩrio mũndũ athiaga mwena ũrĩa arona hena kahinya angĩũrĩrio hĩndĩ ĩyo ngona ngamba gwĩka uchunguzi wakwa mbere ya ngwĩtĩte ndore kana nĩ ũcenjetie tondũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ gũkũ ũkiuma nĩ ngũrĩhaga handũ ha kata ndugawega mũno handũ ha kata ũngĩũka atĩ handũ ha kata na ndũrarĩhwo
Oh, ngĩtuĩka atĩ rĩu harĩa wahũrithia rũgongo wokĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩndirikana tũgĩcemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wokĩte na kĩratũ na ndĩciragia wega mũno kĩratũ kĩu nĩ handũ muonire gĩtĩ gĩgĩteo tũgĩtumithia kĩratũ na gĩtĩ kĩu to kĩarĩ kĩa kora ya gĩtĩ kĩratũ kĩu rĩu nĩwe rĩu haha yes nĩwe kwĩraga rĩu waigano ti njerũ rũciũ goka na thuti nĩ Friday rũciũ nĩ Friday goka na thuti we need change. Yes. Ndiragia atiriri riu ndikaraga witeithie kuria wikaraga ku ukanjira wi gwa Kairu njukite o atiriri kora ngera gucoka cokete na ku aza ndigicoka na ku ngithi uka ukite na guku witeithie no ngiringithania nyumba ya witeithie na gwa Kairu ina goro ora kwiriria Nairobi ni gwa goro gwa Kairu ni toririria ndũgĩũke Ruiru ũrakĩenda kũndũ kwĩna goro na Ruiru taũni ndũgĩũke Ruiru njoke Ruiru ĩni kana ũikare ta Muthoni ũkĩrĩtwo kinya nĩ Muthoni ni nani inegene rĩa Muthoni ikara mbemburi inegene we wĩteithie inegene rĩa gũkĩrio nĩ nduthi ndiota wĩteithie ũkĩragio nĩ nyoni ĩni au matatu cia Meru nĩ ikorekaga au asa arĩa njikaraga rĩ arĩa njikaraga njũkĩragio nĩ nyoni ũtige kĩndũ ta kĩu aya twarĩrĩria ũigue atĩrĩrĩ ona ũngĩrũgama mwena ũngĩ wa wĩteithia kana ũrũgame ndaraca igũrũ mũrakĩirwo hatakĩrĩ handũ mwĩteithia he mũtĩ na possibility by the way ekajira jand possibility nĩ atĩ no go wikaraga o nyũmba ĩrĩa waikaraga ũgĩthoma nĩ rwathiaga au tips magũrũ nĩ wĩteithie tips nĩ magũrũ yau ndathiaga magũrũ arabu gĩcoka kĩnjĩra is that possibility na mwanake tũtiramenya kũrĩa ũratwara mbia ciaku ndũngĩũrũra gũkũ guo ũrora ũtukũ ucoke ũkotũhenia atĩ fulana ũcio atĩ nĩ mwerũ nĩ ũgũthiriba mũno ũgatuĩka kĩndũ ũkĩgenda kũgera njĩra ĩrĩa ithuĩ twagerire itũ yarĩ ndaya etagwo Candace Barinea no nĩ kũnyua twanyuire mũno ũkĩnyua njohi toguo kaĩ mũndũ akĩnyuaga kĩ kĩ mũndũ itanga mbia na kũnyua maĩ kana mũndũ kĩrote anyuire maĩ aitangire mbia ciake na kũnyua maĩ ngaza nĩ njohi nĩ bombe bombe na andũ aya atirĩ kĩndũ kĩngĩ no indo icio cierĩ icokaga igakũrema wagĩa mũtwe nĩ ikũremaga rĩu rĩ we need change and Ngai atũteithie tũkorwo tũrĩ haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩgetha ndũkaroke gũtũheria burana ũcio you really made my day. You really made my day. Ndwaga burana kerũ nĩthirie kwenekaga matumũro ekaga mũtumũro Muthoni ndarathiĩ ũtukũ Muthoni Muthoni weekend tiga njanjo ndakoragwo wĩra na kĩgoco we hĩndĩ ĩyo ũkorwo ũgĩtuĩrĩkania event ta inya na wĩteithie teithie nĩ kũraihu mũno nĩ ona ngari yakwa ona ngĩtuĩka ngari yaku nĩ yathũka nĩ itangĩgũtwara na wĩteithie toko tũraria gwa Kairu na haha Ruiru kana Gĩthũrai no problem gwa Kairu wĩteithie ngĩrĩ mĩhaka-inĩ ya Metropolitan mĩhaka-inĩ ngĩrĩ rĩba-inĩ cia kĩrĩa cia Metropolitan koguo ũkorwo na thayũ mwega mũno kwenda ũkoke na gũkũ nĩgetha rĩ cemanagia na andũ no wakĩhota gũikaranagia na andũ ihinda iraya ti mũikara thĩ thutha ithaa rĩmwe ũkaiga atĩ nyau cia kũraya itihinyagia mbĩa atĩ nyau cia kũraya itihinyagia mbĩa na maĩ makora imatinina nyota rĩu ngũgĩciria ndeto ima yaku ndatinda ngĩmĩbanga kuma rũcinĩ
no nake Ngai roho wake uma thiini wakwa Yes. ati ngugukora na nguo nguru njire ni njeru riu horo ucio ni githino ngona niguo were I'm telling you Asafi